Uyu ni mugunda wa Severino Thitima itũra-inĩ rĩa Gatitũ mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu. Thitima aratwĩra ahandĩte mbakĩ kuma mwaka-inĩ wa 1939 ndarĩ mũthenya ona ũmwe arĩerira. Na ngĩambĩrĩria ũrĩmi ũyũ nĩ tuonaga baita tukĩthomithia ciana na tũgĩtuma nyũmba na tũkĩgũra ng'ombe. Ta kilomita 1 kuma gwa Thitima tukaingĩra mũgũnda wa Charles Kinyua ũrĩa nake ũratwĩra arĩrirwo na magetha ma mbakĩ. Kinyua augĩte atĩ mbakĩ ndĩhũthagĩrwo na gwĩkenia tu, kuona mwena ũyũ wa Gatitũ nĩ mamĩhũthagĩra ta ndawa ya tũtambi na tũrũgi. Na mbakĩ tũmĩtũmagĩra maũndũ mengi mũno nĩ tũmakĩaongea kũrũkũthia makanyuĩra maniũrũ, nĩ tũmana andũ amathogotaga makanyua ta thigara. Na mbakĩ bado tũmĩtũmagĩra kũthiria igunyũ iria tũthũkangia mĩmera ĩngĩ ta mbembe na mboco na mĩmera ĩngĩ tũrĩmaga gapandu. Na pandu mbakĩ no tũtũmakia kũthiria tũyamũ tũtambi na tũrũgi tũthumbũragĩra kĩrĩa indo iria tũrĩithagia ta ng'ombe, ngũkũ na mbũri. Kuma kambuni ya gũthondeka thigara ĩrĩa magũragĩra mbakĩ ĩno yarũgamia thũgũrĩ ĩyo, arĩmi aya maratwĩra matirĩ maga thoko kuona nĩ matwaraga mbakĩ yao nginyagia kaunti iria ciĩ kũraihu na Embu. Mbakĩ ĩno yakwa rĩu mendagia kũrĩ ti kambuni nũndũ nĩ mburũka irĩ kuo rĩu iratwara mĩena ya Garissa, iratwara gũkũ Nduamĩra na nĩkuo twendagia mbakĩ. Kĩmbakĩ rĩa nĩmaga kĩndũ eka ĩmwe, approximate eka ĩmwe, na eka ĩmwe ngwangĩtaranjia kilo 500 na kilo icio 500 ngwangĩtaranjia mbei ngũrũmĩrĩte na mbei ya thĩ kwa at least ngĩkwangĩgwata 150 na tũvandaga mbakĩ kĩmera kĩmwe va mwaka. No na thengia wa gũkenio nĩ magetha ma mbakĩ, arĩmi aya rĩmwe nĩ mekoraga hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga maĩ ma kũigana, ũndũ ũrĩa ũcokagia ũrĩmi wa mbakĩ na thutha. Ũrĩmi wa mbakĩ mathĩna mengi makĩria, mbura ĩngĩnyiva mũmera wa mbakĩ nĩwendaga mbura kĩrĩa medium, nĩwendaga mbura kiasi at least nĩguo ũvote gũkũra wega na ũvote kũruta grade iria mbega na ũvote gũkorwo wĩna nicotine content iria ĩrendekana. Ningĩũria thirikari tondũ nyamũ ĩno nĩ yatũmaga ana andũ engĩ mona kĩndũ gĩa kũthomithia ciana matũciokerie kambuni ĩno na nĩgetha ũrĩmi ũyũ tondũ nĩ tũregua kũndũ ta Uganda no ĩrarĩmwo. Aya macini iria nyingĩ irĩ gũkũ gwetũ Kenya iria irathambia mbakĩ ĩno na ĩrauma ĩmwe ya Congo, tũngĩona wega mũmera ũcio ũkete aguo wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Lakini ile ya Roko Market.